ndirakorora ngona mundu murathime muno ndirakorora ngona mundu mutuge muno riu reka inde kimuhe rugano tugicoka ri tugicoka kuma UK ri tukiura airport riu nona nginya wanjora ndonaga ni muthungu onake kimoja tukiura twabatie guthie terminal 5 tugikora terminal 3 na kiwanja kiria kia ndege ni kuraihu na tutiwe guthia gwatia o mundu wothe tuoria ri aragamba we ukigambirwo go maita matatu ukika ngira wanja riu umenye nie ciana ciaku ni nene ci university June wakwa ni hindi arakindwo njuire ya kanana ngimwira wanja weke maundu maria mangi mothe ungika na tondu Ngai niakwete mbia nie ndienda undu ungi o tiga ndione Kenya either nguthi maguru kana meri unjokeria andu a JCM hindi ukuria tuli na wanja ni gwikiraga video kau next week tururite uguo na mabagi ni nogire kumbe kuria tubatie guthie ri ni ta kuma haha nginya Makuyu na tubatie guthie na mugithi wa nathi na tutioe uingagirirwo ha Hideo turathie ri turahura thimu ya Mofarm ndiraingira kumbe nake Mofarm ri anyitirwo na ekirwo bengu no guciheana riu akaine mwire murei wa mugata no nginya gagathia Mofarm ri nake ni anyitirwo na ekirwo ki ucio niwe wina nja turehoka no bati kumenya haria ki ithuĩ twĩ terminal 3 na tũrathiĩ terminal 5 nigetha tuoe ndege rĩu ya gũkũ British Airways twathiĩte na ndege cia goro reke ngwĩre Mofarm nĩ anyitirwo no na ekĩrwo bengu nĩkĩ tondũ kũrĩa bũrũri wa United Kingdom kwĩ indo tabati kũingĩra nacio ndege ndũngĩingĩra na maĩ niona ndonire Ngai wa magegania reke inde muhe rugano riria mahingurire ithandũkũ rĩakwa niĩ reke inde mwĩre nĩ kĩao gĩkĩ reke inde mwĩre tĩagai maguta maya riria ithandũkũ rĩakwa rĩahingũrirwo rĩrĩnguaga rĩ kũrĩa ndũbati kũingĩra ndege na liquid niĩ ndakuĩte maguta na kĩnandũ kĩrĩa na ndathimi ino mahingũra rĩ makĩnjĩra sir this is liquid and you cannot enter with it in the plane ngĩmera no I am a bishop and this is anointing oil makĩnjĩra oh you are a bishop ngĩmera yes of the JCM Church International athũngũ acio arĩa maroraga mĩrigo manjĩrire anoint us before you go Oria ya niguo manjĩrire ngĩhingũra maguta ngĩmahaka makiuga atĩrĩ it smells nice tondũ bũrũri wa UK nĩ andũ metĩkĩtie Ngai mũno rĩu rĩrĩa maiguire maya nĩ maguta na makĩona ndathimi na kĩnandũ na mũtharaba wakwa hau mwena makĩnjĩra anoint us before maguta makwa magĩpakwo wega na makĩohwo na kanyamũ karĩa mohaga nako makĩigwo hau Mofarm rĩ bũrũri wa UK ndũbatiĩ kũingĩra na liquid ngari-inĩ ndũbatiĩ kũingĩra na perfume ici ndaihu ciĩtagwo body spray perfume no ĩingĩre body spray na magathĩ ndũbatiĩ kũingĩra na magathĩ na ndũbatiĩ kũingĩra na kahiu bagi-inĩ na kanyoi bagi-inĩ ya Mofarm rĩ ena kahiu kaigana atĩa na kahiu rĩ kandĩkĩtwo Elijah Kamau Njoroge hau kĩanda Mofarm areheirwo kahiu gaka no nĩ gĩtonga wa USA atĩ nĩ kĩheo kahiu rĩ ka Mofarm kĩhangena nginya marĩtwo atĩ nĩ gacovenia nĩ kaheo nake gĩtonga rĩ ombũka kuma America atũkora UK nĩ ũndũ wa mũcemanio wa online amũrehera kĩ nake Mofarm rĩ agathinĩkĩra kĩ nguo-inĩ macini ta ici twaheirwo cigũkũ na tũgũciĩkĩra harĩa gate-inĩ macini ta ici twaheirwo cia gũscan bagi rĩ cikĩonania ndotono
Muthungu akimurora uguo makimenya uyu athi kung'ea athi ang'e nginya pilot kabaja Mofarm gwikirwo macegera thiini ta njira wohetwo bururi wa kuraya gutire mundu ukwira na ithuĩ aretha nĩ tũrire na ithuĩ tũramwetha nĩ ohirwo nginyie rũgano rũu hau andũ a Ngai rĩu ithuĩ nĩ gwetha kĩ ende mũherukaga rũgano mũtoĩ arĩa matũtũngire airport rĩ nĩ muonire twacokire na Kenya Airways tũgĩetha Mofarm rĩ tũgĩtigwo nĩ ndege. Sasa mnacheka nini? Ithuĩ tũgĩtigwo nĩ British Airways na nĩyo tũrĩhĩte to and fro. Wanjarĩ imwe kainde mwĩre mũtikarakaraga mwĩna mũndũ mũtongu around. Wanja nĩ gold member wa BA British Airways. Niĩ nĩ kuga ndatigwo tigiti wakwa nĩ wega atĩa wa wanja nĩ ũcokagio. Niĩ ngiri ciakwa 400 maki around there nĩ ciũrire. Harĩa twakinyire ũguo twakorire ndege itũ ĩgĩcokio ribandi. Kũrĩa nĩ marũmagĩrĩra watho mũno twatigirwo na ndagĩka icio. Tũgĩkora nĩ hĩndĩ ĩracokio kĩnyũmba tũkĩgeria kũmera ndameraga I am a bishop. Pero okay, all right, come back. Karigo inyuĩ nĩ maguta mũrera go back. Come on, please. The plane is just here and we are here. Just 3 minutes. Allow. Yani ndege yokire ĩtarĩ na mũndũ itĩ citũ. No ndũgacerithĩrie mũndũ. Tũkĩona ndege itũ nĩ eherio kĩmũrango. Tũrũgamĩte ũguo. Ndege ĩgĩkũra. Na already tũrĩahũrĩre mũhũri atĩ nĩ twoima London. Rĩu hau na hau ndege yakũra tũgĩtuĩka illegal immigrants. Karwana waka ndio geta gukira nako. Lakini wacha niongee nitoke. Tũgĩtuĩka illegal ũrĩa ũtarĩ illegal ethĩini. Rĩu nĩkĩ? Nĩ tũcoke nginya harĩa handũ harĩa British Airways matwe mũthigari tumagario tũrutwo nja ya kĩwanja tondũ twĩ kũu kĩmahĩtia. No mĩrigo itũ rĩ ĩrera-inĩ ĩgĩũka. No njugaga o ũndũ nĩ ũrĩ. Ngĩra wanja what can we now do? Tũkĩrwo gatumia karĩ hau agĩtwĩra rĩu gũkũ mwenda wega nĩ mũgate tigiti wa ndege ĩrĩa ĩngĩ mũtwara kwanyu tondũ mwaga tigiti mũkwĩrwo nĩkĩ mwekire nĩ gũka mũrokete kũregera kũndũ kũrĩkũ ũrĩa immigrants mekaga. Ngĩra wanja rĩu haha nĩ gwĩkĩka kamwana thimũ-inĩ ndege ĩrĩa tuonire na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ ndege ĩrĩa ĩngĩ tuonire nĩ Kenya Airways na ĩrauma thinacara na ĩtigĩtie itĩ ĩrĩa ĩngĩ tũngĩanĩirwo British Airways yaumaga kũu Wednesday. Rĩu ĩno ĩrathirire ĩgĩokire Wednesday. Ngĩra wanja rĩheo akĩnjĩra ndĩhe ĩni tũrĩhe pesa takĩrĩ ciakwa ndũrĩhe mwarĩhe na ihenya tũkĩrĩha. Ndakwĩra atĩrĩ andũ a Ngai twarĩhĩire ta haha wanyoiki tũkĩrĩha rĩu ya Kenya Airways na tigiti ũgĩũka thimũ-inĩ. Rĩu tũkĩgĩa na korũme kanini. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩguo nderutire ũrĩa mũndũ angĩhingĩrĩrio nja kwa Ngai angĩthĩnĩka. Tũkĩheo mũthigari agĩtumagaria agĩtuonia kĩhingo nĩ gĩkĩ rĩu na kũu nja you are at your own na borithi. Rĩu imagine twaumire rĩu harĩa tuma tũgĩthiĩ ningĩ nginya terminal 3 nĩkuo ndege ya Kenya Airways ĩrĩ. Twakuirwo nĩ kabathi terminal 4 twakuirwo nĩ kabathi kuma haha nginya Gĩkũyũ. Kĩwanja kĩnene mũno kĩa ndege. Niĩ na gũkũ bũrũri ũyũ wanyu is just a village. Niĩ ndakuirwo tũgĩthiĩ na kabathi harĩa twaiguirwo twerirwo ĩno nĩyo terminal 4 rĩu mwĩharĩrĩriei. Tukiuma tukĩra thigari my name is Bishop Ben and we missed our flight and we want to board a flight back to our nation. Tukiuliza do you have tickets with you?
Tukimuonia yes. We have just taken Kenya Airways tickets. Agetwira, oh, good. Now, take this, go to immigration, report it, get a stamp, get to the airport, go to your nation. Leke gwiri. Haria twahoreirwo bohori. Na ngiona bio bio ndege ya gwitũ neno ndaikarire hau. Kuma thaa igĩrĩ nginya thaa 11:40 ndaikarire hau. Wanjanjĩraga tũkarie thiĩ ũgũre ũndehere. Geka mistake ngihurio ni gatoro thaa 7:00 ndakwira haria ndokiriire ndarorire o haria ndege yuma ngiona murigo uri o haria we no wehere ni ndate 400 na ile ingi ndagata ciure ndaikarire hau ndakwira mariria gwatwikire ni ithaa ria go check in ndari wa mbere na kabagi gakwa mirigo yakwa ndiwe kaniko tathikiriria inde kwire ithe ko ngira ndege ri twakenire tondu ni ruti nginya ronaga andu marangeithia hi Bishop Ben toto meta wata aya ndege ni makanga aya air hostess majiraga hi Bishop Ben kamya di musi direct kugaithio tu ni kwanyonia ndiko takura geikala gete ngimenya ru haha ona ru ndacunga ni ndiramenya niku fata ndege ni nyandike Kenya Airways na iretu mandiketwo Kenya Airways na ndio federal bururi witu ni niguo ndamenyire ru ni turacoka reke ngwe kuhe rugano Mofarm ru ni ndiramenya no hwaini agitwandikira ni arekirio na riu ona arorete riu kiwa Amsterdam ngira waja Mofarm no ru kahiu na indo imwe ciarĩ bag-inĩ yake cigĩtigwo kũndũ kũrĩkũ kũrĩa reke ngwĩre niĩ rĩrĩa ndonire ndege nĩyombũka arabu andũ makĩingĩra ndege rĩkageithio ĩ ũhoro njĩtagwo ng'ania nĩ tũkwĩroragĩra ngĩmenya ndege ĩno nĩyo njega we ĩrĩa ĩngĩtwarĩ na thũmbũ atheri ĩno ĩna andũ aitũ we reke ngwĩre ndege ĩkĩũmbũka gũkinya igũrũ no wĩcirie niĩ ndirĩ thĩna no na ndege haria twaigire te turu una muhore mecibi ni ndari wa mbere gukira guthi kahinda nende moni ni menyerete ni thiaga na ngasi Maria mothe wonaga tare iroto muthenya umwe no magatwika mama Maria mothe wonaga tare iroto muthenya umwe no magatwika mama. Praise the name of the Lord. Kenya mirigo itu British Airways adora ma mesukirie merigo ndege mirigo eno ni ya Kenyans tutigire na kou umwaretwo Benson Kamau ungiaretwo Rose Wanja aria mehokeiro British Airways Kenya mwana kese augire these 4 bags belongs to my bishop and these other 3 bags belongs to his sister. Neto merigo eno tamaka ibe merigo ithu twaigirwo ona ndia sekiro mathanduku matia hingirire ni ngikinya thaa 11 ndakorire andu aya aria mangirite mena bagi ciakwa tayari. Let me tell you, whatever that is born of God will overcome. Deure karugano kau kagine ka muhesade ka mutumia muthugu waja no kire na kaundu kau nginya ngahe andu ariku iteiria twahetwo citu ri kimwe ni ndakorire mutumia muthugu no murei wa mugate muthenya umwe no kinya geka atia riu mundirikania sande ora mutumia muthugu no ria kana karirire thaa cigana kana karirire thaa cigana nyanya na nuthu. Praise the name of the Lord. No le uri
nigetha ndike kihunjio tondu ni ngwenda kurikia na point igiri ingiriga no ne kaundu gaka thabari yakwa no ikorwe tari complete twakinya ithuiri na mukadirikania sandika mutumia muthugu na kana karire thaa 8:30 twakinya ithuĩ nĩ twagĩthire tũgĩthiĩ tukĩoywo kũrĩa airport na tũgĩtwarwo nginya kũrĩa gũgwĩtwo Coventry City. Twakinya tũgĩtwarwo mũkawa wĩtagwo Royal Court. Royal mũkawa mũthaka mũno. Twatwarwo Royal Court rĩ ithuĩ tũgĩikara wiki ĩgĩthira Mofarm agĩũke Monday. Mofarm nake nĩetĩte atumia a Coventry atumia 10 akamera nĩ amarehera kabaga kuria kugweta kabagara andu othe mambururukaga uguo tondu maria mutu wana guku South Africa. Riu mutu wa ngima ni very important kuria. Mofarm ni agurite mitu 20 supermarket ino ya Quickmart. Arafu mitu iri yari akimifanga nguo-ini ciake wega, akimifanga wega na makorofia mwena-ini wega. Atare heko nire mutu wakwa ni mama ase ni wapakite uria ndatwarire Chris join mitu yo itu ri kumbe ni aya ni moi mutu urathie international ri uguragirwo maratathi maria muhaga na moindo fridge iyo ugakũnjwo wega ati tondu kuria airport ri mabagi maikanagio atia maikanagio guo riu ri Mofarm we guku supermarket ri agurire akioyaga mutu agibanga ndakwira atiriri tugikinya tukimuoya airport na tugithie mukawa twatonya mukawa wake ri githeti arutira andu mitu yao yothe atumukite makorofia makahihinyana na nitukurokaga mucemanio twarutaga mutu thuti-ini thiini irato-ini cihurite mutu uguo aja mwena uria wari na box tukirana hande kumata gemera gotire mutu urora gemera gotire mutu urora ne muhinge rumu tucokanĩrĩrie mutua moma makanyũri nginya ũyũ kamera nĩ marĩa magĩtua njuĩrĩ nĩ haha atĩrĩrĩ kakwĩre oyaga kĩratũ ũguo gĩkauma nuthu kiro mũhuko wa thuti-rĩ wanja nĩwe wamũhurĩire ũtukũ mũgima. Rĩu twĩ mũcemanio mũthenya ũkĩra twĩ obici ya mĩa wehũgũraga ũguo karigwo nĩ kũ ngima njĩthĩra ũcio ũngĩ masaibu ya UK ndakwĩra atĩrĩrĩ ona cati ĩno Mofarm ekĩrĩte twathire kũgũra nduka ĩ hau nguo ciake cio icio ũrĩa mũtu wewe murigo weka kwa hii screen kubwa kama inaweza kuja eno bagi akiona yani ucio horo akwira atiri nguo imwe nĩ gũte. Praise the name of the Lord. But we are so happy nitwathire bũrũri na tũgĩka atĩa wĩna tũrũgano tũngĩ we inyuĩ horerai gũthiĩ ngerekagĩrĩria okĩ